Gukiire gutukire kuma rugongo nginya kianda no makaya ma andu kwiruta muoyo na angi kugera aria angi ngero. Kiriga kia haria kihonia kia mathina maya kiri githii na mbere na gwicuranio ni aingi. Kwa maoni makwa nyona ta ni undu wa mbeca, tondu mbeca nicio kindu giothe wi family kwi maisha, of course ndungithii kwiheo mutuburi. Kuringana na mutaaramu wa mathina ma meciria Samuel Njau, nyingi cia ciiko cia kwiyuraga iraumana na mundu kugia na meciria maingi makiria riria aremwo ni kuhingia wendi wake kana kuhingirio wendi wake. Tungigeria kurora uria tuguteithia andu aitu uhoro wa kumanage mbeca na gucaria mawira na gwiteithia, tungigeria kurora relationships tondu maundu macio matatu nimo matongoretie. Unyitaniri-ini na gikundi kimwe kia wendi mwega, Njau atabanitie mathomo maya kuri ayuthi atongoria kuma makanitha matiganite ma ACK matura ma Kiambaa, mathomo megie njira itiganite cia kurigiriria ciiko cia kwiruta muoyo. Umuthi twerwo kwiruta muoyo ti option, no nginya ukorwo wikihe wiyumiriria, na ngikorwo no igwa no hatiririka muno ni kaba uhoe counseling kuma kwi mundu ungi kana kwi mundu ura trust. Namba nene ya aria merutite muoyo kana aria manageria kwigera ngero eno ni andu ethi. Anything can happen into a certain relationship na maundu mathio kuringana na uria bangite na mundu ucio agutige kana we umutige. Riu nigetha in that situation kanitha ni agirwo gukorwo ikithomithia andu maundu maingi nigetha kiria ihinda ta riu riakinya mundu uyu ena ugi muiganu wa kumenya uria handle that situation. Tumi kiu onakio nikionekete kwenta kwina pressure kuma ona atumia kuhe arume pressure muno horo wa mbeca na performance cia mithemba yothe. Njau akauga ti undu muhuthu gukinyira andu ethi na makiria kumarehe hamwe, na uguo agacungiririo kuhuthira ona njira cia kiriu gutambia ndumiriri ino. Na ni undu ucio nikio tugwikirite Zoom na niturageretie ko market muno social media ini. Matanya maitu ni ati acio othe metuike ambassadors manyitanire hamwe na ithui tukigeria kurwa na janga eno. Anja ya muturire wathinika muno ti kwiyuraga because you have a bright future. No undu uria hihi andu aingi matari mataukwo ni ati kwiyuraga ti kwiyehereria ruo, indi ni kutambia kuri andu angi makiria aria metainwo na ahakuhi na mundu ucio. Ikoragwo ihinda iritu muno thiini wa family iria mundu wawe kwiruta muoyo tondu ni marigagwo niki aragite niki tungirekire tungirahutirie ha nigetha maundu make magirire. Na wakieha ni ati ithenya-ini ria muingi guteithiriria family iria ciahutio kaingi ni kwamukwo ciamukagwo. Muci ucio handu ha kuheo teithio ni kurirwo moragirwo na muci ucio na nduceragwo tondu ni marona tutingira kwi associate na family andu meyuragaga. Tugatiga ku blame na tondu ithuothe thina wikuo ni witu ithuothe tugatiga ku blame na aria matigitwo ona magatiga kwi blame magatiga kuigua me guilty. Kuona mututhuko wa murimu wa COVID-19 ni uthingithitie miturire ya aingi, andu ni marorio maikare makingetanagia mundu na uria ungi niguo kuaga kuhe mweke ihoru na gwithikira kwigiririria meciria ma andu kwiruta muoyo. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. For very